Kurumirira giko kia muthenya wa ira kia athuri a Ugikuyu kuraga inyana kuringa thenge Githunguri makimenereria aria marenda gutwarithia waki wa nyumba cia thogora wa thi mugunda-ini wa njorua cia wiyathi mwena ucio. Mumbunge wa Githunguri Gathoni wa Muchomba riu ni eyumiritie na kuga ati ndaramaka ndakogwatwo ni kirumi kiu kia athuri. Ni ndironire ira mena igongona ria kuraga nyungu njika ni nyungu ciroraga guka ni ndui wa mbere nyambe ndimwire ni ndi mukristiano na nie njitikitie witikio wakwa thiini wa kanitha na ni ndiagagia thi na ndenda maguta ma kanitha ndiitikitie uhoro wa inya no uhoro wa indo icio ciroragagwo hau. Hindi ya kunyabara waki wa nyumba cia toro cia arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Githunguri Technical itura-ini ria Marigi wa Muchomba augite ati gikundi kinini kia hahamia migunda ya muingi nikio gikoretwo gigitumira athuri kurekana na tabarire iyo iria augite karotho wa mbiri no nginyagia igwakwo. Mugunda ucio utigarite ri ni wairwo ni andu na andu acio riria maronire thirikari ni yanjia guka ku develop mugunda ucio affordable housing mugunda uria wagio ni ku developwo ni maranjiriirie kurihana nigetha andu marurungane nigetha kugie thina mwako wa thirikari urugame nigetha matigatunywo mugunda na ndirenda kumatangathira haha mundu wothe wiyete mugunda uria wari 58 acres akehe title kiumbe no tukumikanja. Thita na mbere na kuga ati nyumba ici cigotumira o muigana wa eka 8 na ati mugunda uria uri na iririkano cia njorua cia wiyathi ni ucabithitio ngathiti-ini ya thirikari na matirauhutia na iririkano icio ni cikuheo gitio kiria kiri giacio tondu maroka guthahia wira uria ndiraruta wa gutigirira cultural center iria yatuikite no mwaka yakwo gita kiririkano kia thingira uria wakirwo ni Kenyatta kuria macireire na bio wa Koinange uria mekuheo wiyathi to macireire Githunguri nyumba iria ikaragwo ni Jomo Kenyatta mugunda ucio ni mugunda mutheru ndurakwo nyumba cia affordable housing hatire kindu gigwakwo iguru tiga o kiririkano kia nyumba ya Jomo Kenyatta. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makigunwo ni waki wa nyumba ici cia thogora wa thi makiuga ati ni meheranitie na urebi na waganu matura-ini na kumahe mwerekera mwega muturire-ini. No muradi ni mwega muto ni tuteithĩtie tondu andu aingi ni marutite wira kuma muradi wa mbĩrĩria. Au ni tutuigite gucangamuka ni turahota kuona gia kuria tutiraikara twina giko turaikara turi atheru. Ni marathiite makagia na unyui muingi wa njohi na riu rira muradi uyu wokire ni twahotire kumoya magiuka tukianjiria kuruta wira uyu wa affordable housing na riu ni nyonete ni macenjetie. Ngiriboto Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu nie njĩtagwo Werũ wa Mwangi.